Nĩguo ũguo nĩguo kũratuĩka. We are going to privatize some of our universities. Ndaigua Moses Kuria aria ndeto ĩyo mũno. He mũndũ ũngĩ nake wena ũrarehe mawoni mahũthũ. Ũcio kwanja nĩwe ndaigua ta ingĩnyita mbaru. Aiga thirikari nĩ ĩtige gũtindanĩra na maũndũ maingĩ. Kũndũ gũkũ nĩ hinge gũtue Airbnb. University. No, ndwĩ gũkĩrĩ na marumu na gũkĩrĩ nginya na makĩria ma hostels. Eni ũcio araiga nĩ tũtigane na ũhoro ũcio wa gũtinda atĩ atĩ ũkĩ privatize atĩ anga ciathire ciaikũrũkire. Iria iremete ihingwo ituo mĩkawa. Ĩni ta Masai Mara na Kabianga. Ta rĩu Masai Mara ĩkĩrĩ njega mũno ĩ ma Airbnb. Yes. Kũu nginya Elon Musk arĩ gĩũkaga. Na Richard Branson. Na ũrĩa ũngĩ wa mũbira etagwo atĩa? Oh, wa mũbira. Ũrĩa ũngĩ Eto'o. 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 Eni, nĩ ũndũ ndwĩ kũu Masai Mara nĩ ũgũkĩona Masai na Mara. Yes. Indo icio ciarĩ nĩ cia bata ũgaciona. No ũcoke wĩrorere nyamũ. Kana ndĩkoragwo na kũu. Na mwena ũcio kĩrĩ na roko. Ĩngĩ na Ĩ, na haha. Naroko. He ĩngĩ na haha. Ĩtagwo Lord Egerton University. Ũgũtũraga ngũri. Ũiguaga ngũri? Yes. Ũgũtũraga ngũri. Gũtuĩkaga o ũrĩa wathiĩ kũu ũguo. Marokira kira ũkaigua arimũ maiga tũtirathomithia. Na ngera mũnene wa kamera kamũrathomithagia. Kamũrathomithagia. Kũmatũraga magomaga. Exactly. Yes. Rĩu haha tondũ Moses Kuria nĩ waturĩndi rĩ. Handũ ha gũtinda agĩtua nyamũ icio ũguo arauga atĩ acitua atĩ anga private rĩ. Na igũcoka rĩngĩ igũrũ no mĩkore ĩngĩ na to ũguo wika. Gĩcoke kĩreme rĩ. Tondũ rĩu waigua nĩ yatuĩka private rĩ. Exactly. Ndũĩ rĩu kũu ti gwĩtwo ũrĩtagwo. Aca, nĩ ũgathiĩ kũũria. Nĩ ũgathiĩ ũkoria. Ĩni. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbei kana school fees ĩrĩa werwo rĩ. Yes. Nĩyo ũrĩrĩhaga. Exactly. Yes. Rĩu koguo nĩ gĩkũritũha. Na thirikari nĩgetha ĩhote kũnyitĩra gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ. Nĩ yagĩrĩirwo kũ invest na gĩthomo. Yes. Na yagĩtua kĩritũ ũguo rĩu ũrenda gũkĩtua kĩritũ rĩ tondũ rĩu wambe menye atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa universities ici. Iria ona this year kana ciana iria iraumire kĩrĩa igwĩtwo to some of these universities. Nĩ megwĩtwo tondũ nĩ public universities. Yes. Nĩ megwĩtwo mathi magakumbana na macinda marĩa me kũndũ kũrĩkũ? Me kũu. Me kũndũ kũrĩa. No thĩna witũ wothe wa ma university rĩ nĩ nĩ thĩna wake gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Partly na na njĩrĩ nĩ management. Yes. Nĩ management resources iria thirikari ĩkĩraga kũu rĩ itithiaga to the intended purposes. Aca. Thĩ tiguo? Nĩ kũĩkaine. Rĩu he mũndũ ũra suggest wega akaiga atĩrĩrĩ haha. Thirikari nĩ ĩtige gwĩka atĩ Airbnb nĩkĩo kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩa thĩ ng'ima. Yes. Ta rĩu ũkĩthiĩ South Africa. Watonya South Africa nĩ harĩ app ya Airbnb. Nĩguo. Ũkaingĩra hau. Ũgacagũra kũrĩa ũrenda. Exactly. Yes. Ũgeka atĩa? Ũkarĩhĩra ũgathiĩ. Ũkarĩhĩra ũgeka atĩa? Ũgathiĩ. Na Airbnb thirikari ĩkũiga mĩtũngi ya ngasi. Ĩkĩre ĩkĩre kĩ? Nĩ mĩkondoro. Mĩkondoro. Mĩkondoro mĩega na marĩrĩ mega. No Kenyans nĩ angĩ no marugĩre gĩtheri kũu. Harĩ ũndũ ndĩronire ũrathire nyamũ ĩyo. Aratherũkia njai. Gũtherũkia njai na ndũma cia mĩeri ĩrĩ akaige freezer gwake. But what do you expect? Ũrathiĩ na ndengũ kamande. Gĩatĩka akorire Gĩatĩka akorire ndengũ na kamande na tũmande tũingĩ twĩ kũu thĩ na tũkĩrĩa na mĩcere. Tarĩ kĩndũ atatherũkĩtie. Ũcio akoki. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. No harorwo in that angle tondũ ndĩreciria ndĩrona ta maica marathiĩ na mbere makĩritũhaga. Yes. Ndĩrona tarĩ kũhũtha marahũtha. Matirahũtha. Aca. Aca. Tondũ institution icio rĩ ti institution cia thirikari. Aca. Aca. Itiĩtagwo university cia thirikari. Aca. Ciĩtagwo atĩa? University cia mũingĩ. Githĩ tiguo? Yes. They are funded by your tax and my tax. Wanyita? Rĩu haha nĩ haguo hagĩe na public consultation, ĩtagwo public participation. Nĩ twetwo andũ a Kiambu tũrio tũrenda gwĩka atĩa kana andũ a Njoro na kũrĩa kũngĩ. Tũrio ũrĩa university ĩyo tũngĩenda ĩkwo. Nĩ hingũrwo, nĩ kũhingũrwo arĩ ũrĩ mũkawa. Ũhingũrwo wĩ mũkawa. Na wĩkwo atĩ ũrinovatwo. Yes. Ĩkorwo rĩu services iria mũndũ araheo kũrĩ cia mũkawa. Ĩni na wĩkĩrwo music room ciothe. Yes. Ĩni. Wekwa rooms. Wekwa sound. Every room. Atĩ ũngĩhota gwĩ control kwĩna knob cia gwĩ control. Ndũkanyihanyihia kana ũkongerera. Yes. Ĩtiguo? Ĩĩ. Na harĩa thĩ makĩiga kĩrĩa handũ mũndũ arĩke agakĩnyua akĩambata. Ĩ wĩ mũkawa ũkĩrĩ privileged, koguo nginya breakfast nĩ ũrĩrĩaga akorwo ndũkwenda BNB. Nĩ nĩwĩigua wĩ Airbnb harĩa kĩanda rĩ, we nĩ kĩrĩa ũrenda kũnyua. Ũgathiĩ nakĩo kũu. Ĩni na wĩmwĩtĩkĩrie gũkua kĩrĩa ũrenda gũthiĩ kũruga. Yes. Ĩĩ. Yes, we go and And you see the return. Yes. And men will show their girls how to cook. Ũkonia mũingĩ kũruga nja, airĩtu arĩa nĩ kũruga nja ĩ. Ĩ kĩrĩa kĩritũ kĩmaritũhagĩra tu nĩ matumbo. Ĩĩ. Ĩ matumbo nĩmo maritũha, rĩu matumbo ma thikũ ici nĩ mendaga kwamba gũcamũrwo. We arathiĩ atinangĩtie gĩtũngũrũ na nyanya, agekĩra matumbo kũu. Mendaga Magacura. Mendaga gũcamũrwo kana makaima riko marĩ momũ takĩ. Ĩĩ. Ũkarigagwo nĩ menda, you are going to teach them. Yes. Yes, no maica nĩ mekũritũha we mũthuri kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ. Nĩ ndĩraiguĩte ona some of the parastatals, thirikari nĩ rĩga nĩ gũcihinga. Ĩngĩka atĩ yenderie andũ kĩũmbe. No menye atĩrĩrĩ, mathĩna maingĩ marĩa makoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no ũguo tu waigua ndakwĩra, management. Nĩ management ya public resources, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmakaga. Tondũ okorwo nĩ mbeca cioka cia thĩinĩ wa university ĩyo, cioka mbeca cigana ũna cia gwĩka ũna, ithiaga kũrĩa itagwo nĩ gũthiĩ. Cikadaivatwo. Ithiaga kũrĩa itagwo nĩ gũthiĩ. Ĩ ũka ũkoraga university ĩyo kuma Monday nginya kĩrĩa nginya Sunday, mĩthenya yothe kũrĩtwo nyama. Kũrĩtwo nyama. Ĩ. Na ti arutwo. Aca, ti arutwo. Ti arutwo. Ũkarigwo kagũthiaga atĩa. Ĩ kaĩ gũgĩthiaga atĩa? Maũndũ maya mamwe nĩ maguo gũthiĩ kũrikarikwo, tondũ ndĩreciria we still going deeper into this quagmire. Mathĩna maya twĩ namo tu, tũrathiĩ na mbere na kũrika mũtondo-inĩ ũyũ. Ũcio nĩguo tũrathiĩ na mbere tũrikĩte. No reke tũkĩrorere ithuĩ. By the way, mũndũ thirikari yaku na githĩ ti gwaku? Ĩni. Wona okorwo kĩrĩ mũcagũre, tiga gwaku. Aca, niĩ kĩndũ gĩcagũrĩtwo, ona mũndũ ũgũcagũrĩte kũu nĩ ũmwe. Ciandĩkĩtwo nĩ thirikari. O mũndũ, ona gwaku ũcagũrĩtwo no mũndũ ũmwe, o your wife. Ciana rĩ, nĩ gwĩkorwo. Ciana nĩ gwĩkorwo nacio, ona no korwo no ciende kũng'athĩria thirikari ĩyo ituĩke cithiĩ mwena wa opposition. Thirikari ĩyo yaku wamejipata huko. Yes, nĩ gwĩkora mekorete. Rĩu rĩ, reke twĩrore ĩno ũrĩa ĩragatwo na ũrĩa ĩgũthiĩ. No hau ndinaigua, ndiũĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩtwo, no maita maingĩ nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ, mathĩna maitũ, by the way, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mismanagement. Ĩ, mismanagement, especially ya public resources. Hau nĩho thĩna witũ ũkoragwo. Tondũ rĩu nĩkĩ kĩratũma ona ũrĩa wĩna proposal ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, yatuĩka private nĩ gũkorwo ĩrĩ njegega. Ĩ kaĩ acio acio Arĩa megũka, karĩa andũ arĩkũ megũka karĩa araika kũmanage? Karĩa araika. Yes. Ĩ atĩ yatuĩka privatized, nĩ gũkorwo ĩrĩ njegega. Atĩ nĩ kwagĩra. Ĩ so the thing is, korwo twahota kũnyita andũ mena ũhĩgĩrĩru, ona ti ũhĩgĩrĩru, by the way, andũ mangĩhold accountable. Ĩ because nĩ accountability, atikoragwo kĩndũ kĩngĩ. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ bũrũri ũyũ ũkoragwo na magega, ũyũ ũkoragwo wĩ wa magegania, ũyũ ũkoragwo wĩ wa magegania. Ngwĩciria ona no ũkorwo na no kũhoteke Ngai ndaceraga gũkũ. Eguo Ngai eguo. No kũhoteke. Tondũ thĩna witũ caimbo, ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩna witũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩaria mũnene nĩ atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa kũngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kuo nĩ vice versa, atĩ ũngĩkorwo ũkĩwici wĩ private, ũkorwo ũtuĩke kĩrĩa. Ũtuĩke public, no rĩu gũkũ public nĩyo ĩrenda gũcokio private. Reke ngwĩre, he maũndũ especially merĩ na mabata mũno, thirikari ĩtagwo kũrekio na kũngĩthiĩ atĩa, especially gwakinya nĩ ũhoro wa gĩthomo, sector-inĩ ya gĩthomo, thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ the major player. Nwanyita? Gwakinya nĩ sector ya gĩthomo, no rĩu ũngĩrora rĩu bũrũri witũ, andũ moraga kuma thĩinĩ wa public institutions, magathiĩ thĩinĩ wa private. Tondũ Nĩ kuga- public ti kwega. Nĩ kwagĩire mbara. The other thing nĩ health sector. Icio cierĩ. Rĩu wonaga gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ thibitarĩ wa thirikari, unless akorwo ena thĩna rĩu na ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũtigarĩte. Wanyita? Ekwenda kũrĩa thibitarĩ-inĩ mathibitarĩ-inĩ makĩ ma andũ kĩũmbe. Tondũ thirikari nĩ ĩregete kũ invest thĩinĩ wa sector ici cierĩ Health ũrĩa kwagĩrĩire. Na education. Na kĩrĩa ici ona nĩcio rĩu icio ituĩkĩte captured ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rĩu rĩ, ndagĩtarĩ kana mũnene wa some of these institutions, handũ ha aheane kĩndũ gĩtagwo services ũrĩa kwagĩrĩire, ahingũraga gake. Ĩni. Ũkoraga ahingũrĩte gake. Ĩĩ, ona andũ aya angĩ, ona arutani acio aingĩ ũkĩiguaga nĩ mũrutani kũrĩa public, no nĩ arĩ na thukuru wake private na kona kũndũ. Gathukuru gake. Rĩu sometimes you have to wait for Jesus Christ. By the way, let me tell you one thing. Even if you go back to your father sick Yes. and you qualify to go in heaven, you still enter. Yes. Yeah. And if you went back to your father in heaven, where you are uneducated and you qualify to go in heaven, you That will is still be okay. admitted there. That is okay. You still be admitted. So don't bother yourself. Tiga gwĩtigĩra, tiga kũgĩa guoya, Ndũgetange. Ndũgetange ngoro, hangĩra muoyo. Angĩkorwo mwana wone ũtarĩ na gĩthomo rĩ, gũtirĩ handũ handĩkĩtwo kibuku-inĩ. Ũrathiĩ university gwĩka atĩa? Angĩkorwo nginya thirikari nĩranogio nĩyo. Thirikari nĩranogio nĩ university nĩracineana kwa mũciĩ. We ũra- na muoyo ũrahang'ĩra. Ĩ, tondũ mũndũ no ecirie ta university ta ĩyo yaneanwo amĩgũre amĩtue arĩithagĩrie ng'ombe ciake kũu. Ndakwĩra ĩmwe gũtuĩka Airbnb, kũu nĩ ithuĩ tũrĩthiaga kũu. Tũrĩcemanagia kũu ithuothe. Tũkarĩkanĩra weekend ĩno tũtirĩ Nairobi. Ĩ. Ĩ, tũgũthiĩ Eldoret. Tũrenda Eldoret. Ĩ. Eldoret University. Here we come. Ĩ. Ĩ. Wakora kũrĩa mũratonya rĩ, Ĩ. yarĩ university. Yes. Ĩ. No tũ renovation tũigana ũna tũgwĩkwo. Mũndũ akĩmĩgũra. Ĩ. Na teo nĩ njega mũno ndũĩ nĩ mũgũnda mũnene. Ĩ, ndũĩ nĩ kũnene biũ. Ĩ, na no thirikari ĩkũria thirikari mũrĩendaga mbeca cigana mũico wa mweri. Yes. Ĩ. Ĩ. To nginya ĩtuĩke university. Aca. Private investor oka rĩ, Ĩ. werwo nyamũ nĩ ĩno rĩ, Ĩ, no etagĩrwo nginya. Amĩoya amĩtue Airbnb. Exactly. Yes. Ĩ. Invest mũkawa kũu. Na ũkoraga imwe ciĩna ihĩtũkĩirwo nĩ rũĩ. Yes. Ĩ. Ĩ. Ta rũĩ rwa Nairobi University no hage handũ ĩtatuĩkanĩirio nĩ Ĩ, rũĩ. nĩ rĩ rũrũ rwĩ haha ũguo. Rũo rũu rũgerete haha. Ĩ. Arabu. Yes. Ũthiĩ na gũkũ kũndũ kũretwo Egerton. Ĩ. Wakora kũu rĩera rĩrĩa rĩkoragwo rĩega rĩa gũtũma nginya wĩna mũrimũ wa cukari ũgacoka thĩ nĩ rĩ kũu. Na ma pressure. Ũkwaga gũthiĩ kuo nĩ Ũkarigagwo nĩ kĩ ciana irekaga kũu igĩthoma. Ũndũ ũgathiĩ ũkoya kanyũmba gaku Ĩ. na ũkahoria thimũ. Yes. Ũgaikara kũu weekend ng'ima. Ĩ, nĩ ũhorerete. Andũ magwethage. Ĩ, na nĩ ũrerugĩra. Yes. Ĩ, kĩrĩa ũrĩaga. Ĩ, kĩrĩa wendete. Kĩrĩa wendete nĩ ũrerugĩra. Ĩ. Thirikari ĩkwaga kuonera mbia kũu nĩkĩ? Nĩ ĩgũciona. Ningĩ kĩaritũha rĩ, gĩthomo kĩaritũha rĩ. Ĩ. Ĩ, gĩtuĩke atĩ gĩtirarĩhĩka. Ehe. Ĩ, tondũ rĩu no igue ta rĩu okorwo nĩ ta university ĩyo yatuĩka private rĩ, ndũĩ marĩhi maũndũ mothe nĩ mambata. Mambata biũ. Ĩ. Ĩ. Na ũmenye kuoywo nĩ andũ ta arĩa rĩu makoragwo na kĩrĩa, na USIU. Yes. Nĩo maroka kuoya. Ĩ. Ĩ. USIU gũtithomagwo oro ũguo. Aca. Gũtingĩragwo nĩ every Tom, Dick and Harry. No. Ĩ. Ũngĩthiĩ kuga atĩ mũrekire harambee ya kũingĩria mũndũ rita rĩa mbere athomere kũu. Ĩ, atĩrĩ, kũu kwethaga mũndũ wĩna kanyamũ. Nĩ ũkorwo wĩna kanyamũ ga kũmenya atĩrĩ, ona at least mwaka ũmwe nĩ ũgũthoma wegega. Mũciari ũranjĩrire arĩhaga ngiri 70 o mweri. Kũu. Ĩni. Bas. 70 o mweri. Ĩ. Ĩ. Ũkwaga kũrũgama kũi nake nĩkĩ? Waragĩria thũngũ. Ai. Ĩ, waragĩria thũngũ kũu. Makĩhĩtũka. Arĩ mwana ũrathomithia. Maica. Nĩgetha mwana athome. Ĩni, no meru ena hau kũrĩa kũrarehe thĩna rĩ. Ĩ. Kũu no restructuring na Yes. kũrehe mũndũ ũramenya kĩrĩa areka. Ĩ. Tondũ kĩũria no kĩu ũrorie. How comes that private are performing better Than public. Na public nĩko kwĩna resources iria Ĩ. thirikari nĩyo ĩrapump mbeca Exactly. harĩ magoti marĩa tũraruta na no iguaga ona mũrutwo agĩthiĩ kũu no arĩhaga. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, auditor general ageraga kũu o mwaka. Yes. Ĩ. Na akahĩtũkia mathabu macio. Ĩ, ndahĩtũkagia. Eh. Au, ndũĩ rĩu auditor general ndarĩ ũcio nĩguo mũico wake. Ĩ. Ndangĩthiĩ magoti-inĩ. Ĩ. Auditor general arĩkagĩria hau. Akauga ithabu rĩu rĩtina balance wega. Augaga biũ aragia wega mũno. Aragia wega mũno. Ta rĩu na githĩ ndarekĩte ithabu rĩa kũrĩa, etagwo atĩa? James Orengo akoragwo. Ĩ. Gwĩtagwo Siaya. Siaya Ũcio nĩ governor. county. Ĩ. Araigire kũu maranyuĩte cai wa mirioni magana merĩ ma 84. Ũcio nĩ cai peke yake. No ndũĩ ndangĩ ndarĩ ũndũ angĩka biũ nĩ ũrĩa. We ti wa gũthitanga. Ti wa gũthitanga. We nĩ riboti akarekereria riboti. Ĩni. Ĩ, findings ciake. Angĩingĩra harĩa kĩrĩa rĩ Egerton rĩ. Ĩ. Aige kũndũ kũu kũrĩtwo matumbĩ ma mirioni magana merĩ ma 40 rĩ. Ĩ. Nobody questions. Nobody. Ona ũngĩ question to akorwo ndũnathiĩ igoti-inĩ, ĩyo nĩ hot air. No korwo nĩ kũrĩ na prudent management Yes. ya resources. Ĩ. Ti atĩ university icio itingĩ perform. Zinaweza perform vizuri sana. Ciko perform tu. Ĩ. Ona parastato ici wonaga ikĩrehe thĩna here and there. Ĩ. Iko perform tu. Yes. Harabatara tu o mũndũ tu Ũkũnengerwo erwo kĩmanjĩka gĩkĩ nĩwe twanengera. We kĩrutithie wĩra. No rĩu thirikari ona ĩngĩnengera ũ, niĩ nĩ nĩngĩmakaga. He mũndũ anengerirwo uchumi ĩ. Reke ĩgĩamba ĩgĩitĩrĩrwo mbia. Thirikari ĩkĩmĩhe mbia ĩ. Tũgĩcoka kũmenya rĩ. Nĩ kĩbica kĩarĩ na gũkũ mbere. Mahĩndĩ rĩ. Marĩ na kũrĩa thutha, nyamũ yatuĩkĩte mahĩndĩ tene. Yarĩtwo ĩgathiĩ, nĩ ũmĩiguaga? Aca. Ũgũranga nĩ yathirire biũ, ndigwĩciria gwĩ kũndũ gũtũraga rĩu. No ĩkorirwo ĩtũraga Ũganda. Ndiũĩ Kenya kana ndiũĩ kana kwĩna handũ hena uchumi. Ĩ nyamũ ĩno ĩtagwo Nakumatt? Onayo. No ũndũ ya nĩ mũndũ arutithia nĩ arũma ngima nene. Ngwĩre ngwĩre atĩrĩ, ũyũ bũrũri ũkoragwo wĩ sa, especially ũngĩnengerwo handũ handũ thirikari ĩraheana services rĩ. Onawe mũthuri ũngĩnengerwo rĩ. Rĩa nĩ mũgacemania na arĩa angĩ marĩaga gwa caitani. Mũtakutana mũkoranagia we warĩire kĩ? Niĩ ndana bilioni 3 cia kambuni ĩyo ndarĩo. Arĩa ndarĩ Niĩ ndarĩire kĩna. Ndarĩire niĩ nĩ ndambĩtie matanarehe njeci rĩ. Mai matanarehe njeci. Nĩ ndambĩte kũrĩa meat commission. Ndarĩaga mbeca na ngarĩa nyama. O mũthenya ndarehagĩrwo milioni 2 o mũthenya gwakwa. Bũrũri ũyũ reke ngwĩre. Bũrũri ũyũ nĩ maajabu. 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 Reke ngwĩre. Maajabu. Ũmenye nyambe ngũmenyithie kaũndũ kangĩ. Nĩ atĩ ta rĩu okorwo nĩ ta university tuge korwo kwĩna university ithatũ kana inya public cingĩtuĩka atĩ nĩ ciatuĩka privatized. Ũmenye cut off ya kũingĩra university nĩ yambata. No nginya ĩhaice. No nginya ndũngĩreherwo ĩno yekagwo C plus ya C Tondũ rĩu rĩ, andũ aingĩ rĩ, andũ aingĩ megũkorwo menja. Na gũtirĩ na space kũrĩa. Tondũ ciagĩtigara university nini. Haya, koguo ngurubu ĩno ĩngĩ nene ĩrekĩte atĩrĩ. Rĩu acio megũkorwo, ta rĩu ũroka, ta rĩu kwanja rĩu statement ta ĩyo, ngwĩciria mwene Zetech rĩ, ngwĩciria aranyua Glen ya 22 years. Aiguĩte ũguo. Tondũ nĩ wamenya aya othe marengererwo. Na mwene Nibs. Manyua indo cia goro. 21 years gũthiĩ na igũrũ. Indo cia goro. Na wa kabura. Indo cia indo. Manyua indo iria njega. Tondũ we ũkĩiguĩte ũguo rĩ. Ũiguĩte university nĩ ikũnyiha, cia mũingĩ nĩ ikũnyiha rĩ. Ĩni. Rĩu ũmenye andũ mekwĩhũrithĩrĩria gũkũ rĩu Atĩrĩ university gũkũ rĩu. ici ingĩ, Zetech University, Nibs, Deakin, kũu nĩkuo megũthiĩ rĩu. Petans. Petans. Mũinami rĩ. Ethagwo mũinami. Ĩni. Ngwĩciria rĩu ona nĩ ya tigiti. Wa gũthiĩ Diani. Ambe athiĩ ahurũke kũu. Ambe athiĩ ahurũke kũu indo iragĩũka. Aikare wega. Ĩĩ, aikare wega. Tondũ ũngĩciria atĩ thirikari ĩrenda kũhinga university ciayo enderie mũingĩ rĩ, handũ ha mũingĩ wenderie thirikari rĩ, mũndũ kĩũmbe enderie thirikari. Kenya nĩ ng'onyoku. Kenya go ng'onyoku. Eke arĩa marathũkũma mathũkũme mũthuri. Okorwo tũkorwo tuona mbia tũkamĩgũra tũmĩtue mbia Airbnb. Wĩna namba ya Wakabura na ya Mũinami. Tumere hena tuko na siri ndani ya nduma. Tũrarĩ ithuĩ middlemen. We are middlemen. Between thirikari Ĩri. na Mũinami. Ĩri, akĩrĩ Betazi tũmĩringe thiĩ kũrĩa kĩrĩa. Igatoni. Ĩkũ head office. Ĩkũ head office. Yes. Masai Mara rĩ. Tũmĩregere Ndĩkani. Nĩ tiguo? Andũ merutagĩre driving kũu. Ithuĩ tũrarĩa harĩ mbeca iria irendio ithuĩ tũrendwo 3%. Exactly. Yes. Na rĩu matinga rĩ marĩa ma Mũinami rĩ. Ũgĩcimba namo na kũu kĩrĩa rĩ. Kũrĩa Eldoret. Na nĩwe mũgũnda wao na kwanza nĩwonaga ng'ombe iria makoragwo nacio kũu. Na nĩwe kũruta matinga gũkũ ũrĩa gũkoragwo gwĩ gũkunderu. Tondũ gũtikĩrĩ na nabathi ya kwĩrutĩra. Petanzi ĩngĩoya igatoni rĩ. Ĩ private rĩ. Mũgũnda ũcio nĩ mũnene mũno wa kwĩrutaga mbakũ. Ona irĩthiũrũrũka ũguo ta inyanya na itingĩhutania. Itingĩhutania na iria ingĩ ikĩmondaga. Kũrĩa mwamonda ningĩ mũgacoka mũgoka mũgacimba. Mũkarĩma. Mũkarĩma. O kũu. Mũgacoka mũkarekeragia kĩrĩa gĩa kĩrĩa gĩa kũhanda. Gĩa o kũu. Kagetha. O kũu. Yes. Kĩrĩa mwahanda mũgaitĩrĩra turera-inĩ. Nĩ ũndũ arĩa mareruta gũtwarithia turera. Na icio irathi kwĩna andũ mareka ma computer na ma catering. Ngwĩre, tũthiĩte wega ĩ. Twathire tũgĩcokia ciana thukuru. Ĩĩ, twarĩtie na arimũ tũkaoha tũkoma tũkoma mĩmero kwaria na arimũ. Headmaster mũthĩ thiri iria akũrara nacio cia andũ rĩ, ma headmaster, thiri cia andũ iria maramenya ũmũthĩ andũ rĩo tuliachana na baba ya mtoto. Ah, ĩĩ, Na nilikuwa nimejifikiria atakuwa amelipa, lakini hakulipa. Hajalipa. Hajalipa, lakini na mimi kazi yangu imeisha, imeenda chini kidogo. So kwa hivyo baba mtoto Unajua nitalipa. Mwalimu, tumejitahidi, hata nimejitahidi sana, kwa sababu shida ilianza pale wakati ya COVID. Eh, ndio alianza kulegalegea kulegalegea, na sasa juu ni Mmasai, sasa mimi nitafanya namna gani? Nimejaribu hata kumconvince, haconvinciki. Ukimwambia anaongea Kimasai.